ona gukihana uguo Hiram ena gikeno tondu ni aragitwiraga uhoro wa Bay na unfortunately riu Bay ni rikitie guka na Bay ni ngenu muno makiria ni gwikora ati Bay by the way atiriri thina uria mwari na mundu uyu waku ni uriku ta tutaririe tu hanini. Okay. Ni ciku twamenyanire nake kahinda karaihu na tugikara kindu mieri 6 akoretwo akirora Hiram uguo ni oi mathina mari ogereire to nginya kwiri mwangoraga ngirite uguo agoka to ringi ni akiheagwo mbeca ni mamu wao cia guthie cukuru fare uguo ringi ni aigagira muthenya umwe niho ndamwirire na hindi oni ona die hariirie kuria kiuria kimwira akingora ngomete akinjuria niki kimwira ni ndina stress Isaac ndari dawa ajirire reke njuke ni athire akigura dawa cia ciringi 700 hau niho ndambire gwiciria ngiona ndire wiki ngiona hari mundu woka wa kundeithia tukenderea urugendo no ndirathia wira ringi ngamutigira Isaac no ringi muciari ni muciari wake ni agiragia tukorwo tukihikania kana tukorwo twi hamwe no ru unfortunately right now mamu wao ni etikite na etikirite tukorwo twi hamwe na Wanjiku. Okay, so maundu mothe ni mega. Alright, we araigua atia tondu uratinda guku gituinira Wanjiku nginya tarakiga okay Wanjiku uyu reke ngui nginya ndendaga kumuona tondu wariri mundu uyu agitumite nginya pressure ya bate. True. So kuma mwana maundu ni mega. Maundu ni mega. Tondu ndirera Ngai ni agirire guturathima uguo turathimite rafu agagiturathima thaa ici ni twerekeire kugia kana okay turi aciari alright so cio ni undu ungicokeria Ngai ngatho na njire Ngai ni thank you na no njigua guturira Ngai uto ni mwihokeku ni andutite kuraya ma na kanyambararia okay iguru ri ihiga ndirorere thingu mwena urio no muthiki momoka wirutite atia no horo uyu wothe ndirutite no horo uyu wothe atirire ni kuri mundu wothe umagiriria ri ni kuri Ngai wa ihinda ringi koguo wira uria wothe uraruta ona wi mwega kana wi muru ri thie na mbere na kugiginyana na kwiyumiriria na kwihe hinya Ngai no ariuka gugucerera muthenya uria agoka gugucerera ndu ona we ndui no ugokira rucine rumwe wikore we celeb okay Wanjiku akinyora mwirire atia ndamwirire guku nikuo mucie ona turambire turaingira ri no arathi akindoraga no riria arakinyire haria ona kuria kuhana ani arambire aranyitwo arakorwo shocked muno ona I think nginya thaa ici nikio tarenda kuhota kwaria ni ndenda no ndirakimumiriria na ngamwira Ngai ni mwihokeku na no guo niguo Ngai ekaga Ngai akoragwo mwihokeku mahinda mothe wow thina uria mwana ria riu ni muikare wega wow ihinda ni ikinyu murie na munywe na mukome maithori maria twanarira rutha ici ni gikeno wow thank you so much okay murathimo muno okay thank you